Kigoco kiereirwo na ndarama na kinanda kirakuguciriria kanitha-ini wa LifePoint Fellowship itura-ini ria Giciango Kijabe mukira-ini wa barabara ya kuma Nairobi guthie Naikuru. Ino ni nyumba ya ihoero ya mwanya amwirehete hamwe andu aria kwa mutugo magithutũkanio ni undu wa miikarire yao. Turataririo uria kanitha ino yambiriirie mwaka-ini wa 2020. Gicunji kinene kia onjoria thitĩnji-inĩ ĩno ya Giciango nĩ endia a mbembe cia gũcinwo, no mbeca iria mathũkũma magekora magĩcierekeria ũnyui-inĩ wa njohi na ndawa ingĩ cia kũrebia. Mwanake ũyũ uria witagwo Peter Gicuhi marĩ na angĩ atatũ orĩrĩ mĩtũrĩre yao yarĩ ĩthinĩkanio nĩ njohi, naguo mũtuthũko wa COVID-19 ũkĩmatunya mawĩra. Joshua Mukera ũrĩa rĩu nĩwe mũhunjia ũrĩa ũrũgamĩrĩire kanitha ũyũ akĩmacerera na akĩambia kũhoya hamwe nao nĩguo kũmahe mwĩhoko. Tũkĩruta wĩra ũcio rĩ nĩokire agĩtwĩra atĩrĩrĩ kamũtangĩtĩkanie na Mwathani atuĩke mũhonokia wa ngoro cianyu, tondũ mbeca cianyu mũrathũkũma no gũitanga mũraitanga. Tũgĩũka twarũgama rĩ agĩtwĩra atĩrĩ turei maru, ngiuga nĩ ndiraturia, tũrahoya tuoete moko na igũrũ tũkĩhoya twĩ nake twarĩ atano. Twahoya rĩ tũkĩgua kĩrĩra, Ngai agĩũka. Kwarĩ hingo ya corona na mũthuri ũyũ agĩcoka agĩũka akĩnjĩra nona Ngai nĩ ekuonekana. Aya moka rĩ mokire matũkuĩte na wega tũhumbire matũra mothe. Nĩ mĩaka ĩtatũ rĩu mahoya maya magĩtuĩka mũtugo na gũciara kanitha ũyũ ũrĩa watabanagĩrio nyeki-inĩ matanagĩa itĩ na hema. Tũkĩhoya rĩ ngĩona angĩ nĩ marakuĩrĩria, tũkĩmera karibuni, tũkĩhoya Ngai na nakĩo ngĩona gĩkĩrũgamĩte. Kĩambĩrĩria rĩ ithuĩ tũikaragĩra haha nyeki-inĩ nĩho twahoyagĩra, ona kwĩna heho noho twahoyagĩra, kana tũkahoya handũ hangĩ mũthuri watũheaga harĩa nĩ twahoyagĩra harĩa. No nĩ twaigire atĩrĩrĩ mbia ici citũ rĩ tũkwamba tũgũre itĩ cigana ũna, twagũra rĩ kairia Ngai atũteithie tuone hama rĩ. Mainaga na speaker, he speaker hoya bluetooth ĩkĩragwo card, na tondũ nĩ ũndũ ũcio wa kũigua nĩ nyendete kũina na ngoro yakwa rĩ ngĩona ti wega magastruggle nĩ kũina nyĩmbo matirahota gũcibuata nĩ ũndũ wa tunes na kĩ ngĩũka na ngĩmera nĩ wega ndĩmatongoragie kũina na makĩnyamũkĩra. Tuokaga haha marĩ arĩu othe mendete Ngai mũno na ũndũ ũcio ũgĩtũhota makarĩrĩra Ngai, magatwĩra pastor ũkĩhunjia nĩ marakwĩra botige hau rauga atĩa ira ndĩrathomete handũ hangĩ abotige hoe we ndĩrenda hoe, na nĩ tuonete wĩra mũnene mũno wa Ngai. Turerwo kĩũngano gĩkĩ mũndũ okaga ũrĩa atariĩ, bata nĩ kwamũkĩra kiugo kĩa mũthenya ũcio. Peter na arata ake makiuga mbara ĩrĩa mararũa rĩu nĩ ya gũtigana na njohi kaimana. Ũgarũrũku wa kũra ingiuga ngarũrũrĩre nĩ mũnyuĩre wa njohi tondũ nĩ mũnyui ndigũkũhenia, nĩ hatirĩ bata wa kũhitha, ndĩ mũnyui na nĩ hoyaga Ngai mũno, nĩ ngeragia mũno gũtiga. Ona tarĩu ndĩ mũhingĩre nĩ ndagĩtarĩ na ngamenya ndagĩtarĩ ti kĩrimũ, akĩnjĩra ũguo ndirĩ mũrũ wa nyina, koguo nĩramenya gĩtũmi. Nĩ ndirakua ngera Mwathani ũngĩnjeherania na mĩena tangĩkuoya rĩ nĩ ngakũinĩra. Nĩguo nĩ nyendete gĩkeno kĩu rĩrĩa ngakinyĩrĩrwo nĩkĩo nĩngamũgoca. Atumia aya ũrona kanitha-inĩ ĩno nĩ etĩkia kanitha-inĩ ingĩ, no mambaga gũka gũtungata gũkũ matanathiĩ kwao nĩguo monie anake ayao ũnyitanĩri rũgendo-inĩ rwa wĩtĩkia na kũgarũrĩra mĩikarĩre yao. Mwana wĩ gĩko mũno na nĩ mwana mũthomu, ũkona ona nginya ciana ciao itiramwenda nĩ ũrĩa ahana. Thaa ici nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ pastor ũcio ũkoretwo akĩmarutĩra wĩra ũcio amarutĩire mwega, na ngona ti ũndũ wa kawaida. Nĩ tũroria Ngai amarathime na kũngĩhoteka
njohi ĩyo yeherio itũra rĩrĩ ritũ rĩa Gĩcingo. Ndirarĩ na mwanake gũkũ wĩtagwo Harris Kimani wa Waithira, na nĩ ũndũ wa njohi icio na kĩ agũthĩirwo harĩa, and may his soul rest in peace. Rĩu niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ, mũtĩ mũigũ nduhuona mũtĩ mũmũ. Thaici twĩna mĩtĩ mĩigũ haha, ciana citũ iria twĩciarĩire, turauga atĩrĩrĩ, Ngai no oke hau gatagatĩ-inĩ na nona nĩ maribomete. Koguo nĩ tũngĩũria ona thirikari itũ korwo kwahotekeka indo icio ciĩtagwo ndawa cia kũrebia na njohi ici cia kĩhorera cithirathire thĩinĩ wa matũra rĩ, ona mũno na Kijabe gũkũ twĩragwo tũtinyuaga rĩ, no tũkene mũno na tũcokerie Ngai ngatho. Nginya aciari amwe mokĩte haha acio ũrona nĩ kuona ũgarũrũku wa ciana ciao. He mũthuri kĩrĩa gĩtwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndarorire mwanake wakwa ndĩrona nĩ agarũrũkĩte na tũtũire tũroaga nake. Ndamũria nĩkĩ, aranjĩra twĩna pastor witũ tũkoragwo nake harĩa na wĩra ũrĩa arutĩte nĩguo ũgarũrĩte. Thutha wa kanitha kũrĩka, etĩkia macokaga mawĩra-inĩ mao maiyũirwo nĩ mwĩhoko. Peter ũrĩa ũratuonia mbica ĩrĩa erĩga kũhũrwo akĩenderia mũtumia wa mũnini wa president mbembe ya gũcinwo, akĩũria thirikari kũingĩrĩra tabarĩra ĩno ya gũteithũra mbeũ njĩthĩ mĩikarĩre-inĩ ĩtarĩ na umithio. Akandirikana na ndĩmũririkana. Hĩndĩ ya mũhoya tu ingĩona kaũndũ kani ka wĩra, thengio haha njũkaga kũmera Ngai e matu-inĩ. Kĩroto gĩakwa nĩ rĩrĩa ngona mũndũ wothe wĩ thĩ ĩno nĩetĩkĩra kũigua mũgambo wa Mwathani. Oguo hana ndũkauge atĩ nĩ tũgacemania nawe ndĩ mwenje. Ndĩmeraga nginya mami witũ niĩ ndirenjwo, no nĩ njũĩ nĩ ngakorwo ndĩ element mũthenya ũmwe. Kĩroto kĩrĩa kĩambirio nĩ anake atatũ makuĩte ngoro nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mokanire na gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, nĩkĩo gĩtuthũrĩte kanitha ũyũ ũrĩ haha thutha witũ. Mwĩhoko wao arĩ atĩ nĩ makũgĩa na handũ mangĩhota kwĩrũgamĩria kanitha wao nĩguo mathame mũkĩra-inĩ wa barabara. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩciengo, Kijabe, kaunti-inĩ ya Kiambu, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.